Itu rĩa kĩeha nĩrĩgũmĩire bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu kũrũmĩrĩra mwendwa wao ũrĩa nĩ mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ gũkorwo akuĩrĩire kĩrabu-inĩ kĩmwe kĩa njohi mwena ũcio na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Rĩu marahinyĩrĩria ũthuthuria bara nginya gũtabanio nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩrarĩire mũndũrũme ũcio ũrĩa maugĩte ndararĩ mũrwaru na hanini. Tigire brother yakwa akomete kĩrabu kĩndũ thaa igĩrĩ ũguo, ndĩrageria kũmũkĩria anja thiĩ ngamuoere nduthi ĩmũinũkie. Ndatue kũmũkĩria mwene kĩrabu akahũra na mũruti wake wa wĩra na soja wake makahũra makĩnjigataga nja. Rĩu rũcinĩ ndĩ hacu ciakwa nĩguo njiguĩrĩire brother yakwa akuĩrĩire kĩrabu na ndĩramũtigĩte kĩndũ thaa igĩrĩ na nuthu. Ngĩgeria kũmũkĩria ngahũrwo nĩ mwene kĩrabu, ngahũrwo nĩ ũrĩa andĩkĩte na ngahũrwo nĩ soja wake makĩndutaga na nja. Ihinda-inĩ rĩu nĩmacakaĩte kuongerereka kwa biacara ya njohi thumu itũũra-inĩ rĩu andũ a itũũra makĩhoya thirikari gwĩka mĩtũkĩ nĩguo kũhukia biacara ĩyo ĩrĩa ĩroneka gũthiĩ na mbere na kũnyita mĩrimĩrũmu Ndumberi. Ndero gacoka ndĩramĩra atĩrĩ hapana we tigai kwamba kũhe njohi njĩthĩ nĩguo thire harĩa haha igũrũ ndamũhingũria ũyũ wĩ haha akomete ndona nĩma nĩ wakinĩ wakwa ndamũgũthaga kobi ũguo ndĩramũra wakinĩ ndũkĩre tũthiĩ ndona mũndũ ũcio ndarĩkĩ. Aikari acio ningĩ nĩmorotete rũhonge rwa borithi mwena ũcio nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũthiĩ na mbere na kũhingĩra maitho endia njohi thumu oro ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia. Arendia njohi raithi biũ rĩu na toko icio nĩcio poison rĩu cirakĩũraga andũ tondũ rĩrĩ mũndũ rĩu ena 60 arakĩenyera ha ta rĩu ũcio nĩ mũndũ wa mũgogoteni agĩkua harĩa 60 rĩ akenyera hau tondũ arenderio raithi. Njohi icio cia raithi rĩ nĩ cithire tondũ tumenye gĩkuũ gĩake nĩ kuma ha wĩ ũma tondũ ndũngĩhinga gwaku wĩra-inĩ CCTV ahingũrwo ũyũ tiga mũndũ akomete kũu no utige ũkĩaria ma. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio ũrĩ nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kiambu kũrĩa ũtanyĩtwo gwĩkwo postmortem nĩguo kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake kũigwo ũtheri-inĩ. Tũkoria atĩrĩrĩ kĩrabu thĩiniĩ rĩ mũndũ nĩ ahingagĩrwo na mũrĩu atĩa ithe mũndũ ahingũragĩrwo ona akururagio nja mũkĩhinga kĩrabu ndũngĩmũhingĩra thĩiniĩ. Rĩu twenda tũmenye atĩrĩ mwene aramũhingagĩria thĩiniĩ nĩ ũndũ wa kĩ tondũ akĩraire kũu na Wocimani araire kũu mwene araiga ndakĩraraga kũu no Wocimani araraga kũu arahingĩrĩrio nĩkĩ handũ akĩrutwo na nja. Mũndũ ta ũcio nagĩkorwo arahotekete kana ararĩ kĩrĩa rĩ ona toko arakuire nĩ gũkĩaga usaidizi tondũ enja rĩ nĩ angĩronirwo nĩ andũ atwarwo kĩrĩa etanĩrwo. Ĩndĩ ona kũhana oro ũguo gũtirĩ mũĩkũĩrwo oro ũmwe wĩkĩtio ngono agĩkuruhanio na gĩkuũ kĩu nginyagia mwene kĩrabu kĩu arakuĩrĩire. Rĩu wendi witũ nĩ atĩrĩrĩ ũrĩa ndĩramũtigĩte tondũ ndĩramũtigĩte na mbia kũmũkora kĩrabu ndarĩ mbia na nĩ aranunuha ndiramũtigĩte akĩnunuha o ũrĩa arakomete noguo twamũkora akomete. Ũkĩa njambi angora ngĩandĩkithia OB ndamũria atĩrĩ mũrekire brother yakwa ũguo nĩkĩ na ndĩramũkĩra ngĩndĩ mũinũkie anjĩra maramũragire mamũrĩe. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.